Mĩhang'o ya gwĩkĩranĩra thaĩni wĩiguano wa kũnina mũgomo wa arutani na aruti a wĩra a Yunivasĩtĩ ya Tekniko ũrĩa ũkoretwo kuo hakuhĩ thikũ 50 ĩkinyanĩirio wabici-inĩ nene cia Ministry ya Gĩthomo ĩgĩtongorio nĩ Minister wa Gĩthomo Ogamba Migos. We were clear that we did not want to come up with a short-term answer or a short-term treatment of the problem that was there. I want to officially announce to members of the public and academic staff at Technical University that the strike is over. Strike via the notice dated 20th January 2025 by Kenya University Staff Union has been called off today and now. 2. Any matters pending which perhaps might have not been exhausted by this discussion, we shall continue to engage until such a time that we attain a satisfactory end. Kwaga kũneanwo kwa mbeca iria marengagwo kuma mĩcara-inĩ yao, kũra kwa mbeca cia kĩgĩna kĩa ritaya, gũcerithĩrio mĩcara o hamwe na gũcerithĩrio kwa nyongerera cia mĩcara iria mabatie gũkorwo mahetwo nĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirie aruti aya a wĩra na arutani kũigamirwo thĩ, na harĩ maya mothe ũndũ ũrĩa mahingĩirio orio no kũhĩtũkĩrio marĩho mĩcara ya mĩeri 2 mĩhĩtũku. I want to impress upon academic staff that now work with the management and ensure that students recover the lost time. This could not be the best, but in the spirit of concession, we understand that it is a better place to start from. And the analysis that we've done on all the issues that the university is facing, and going forward, we trust and believe that the strategies that we've come up with will ensure that the university remains sustainable. Harĩ mbeca iria makoretwo makĩrengwo na itineanwo kũrĩa ibatie kũiguanĩirwo ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ĩheane mũtaratara wa ũrĩa mekũrĩha mathirĩ maya ma mũigana wa ciringi bilioni 12 na milioni 990 cia nginyagia mũthia wa mweri wa Januari mwaka ũyũ. Ũiguano-inĩ ũyũ mũtaratara ũrĩa warĩirwo mathirĩ maya mekũrĩhwo matĩna-inĩ ma mĩaka 8 ĩroka. Itĩna rĩa mbere rĩgakinyanĩrio kuma mweri wa Mũgwanja mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 kũrĩa makarĩhwo milioni 145 cia kuma Januari nginyagia mweri wa Gatandatũ mwaka ũyũ, na kuma hau marengwo mbeca ikaneanwo. Itĩna rĩa kerĩ nĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 rĩrĩa ciringi bilioni 1 na milioni 227. Naguo mwaka ũrũmĩrĩire wa 2026-2027 marĩhwo bilioni 1, naguo mwaka wa 2027-2028 makarĩhwo bilioni 2, mwaka wa 2028-2029 marĩhwo bilioni 2 na milioni 500 gũthiĩ ũguo nginyagia mathirĩ maya marĩkio mwaka wa kĩgĩna wa 2031-2032. Magĩcoka wĩra-inĩ no kũiguanĩirwo atĩ ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ya TUK weherie cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ na gũtikae kũgĩa mũruti wa wĩra ona ũmwe ũkũherithio na njĩra o yothe nĩ kũnyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.